Munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki umuthi ni acerire ceceni-ini ya muhaka-ini wa Kenya na Uganda ya Suam guthurima uria Waki wa kumiambatiria gikiro ratwarithio na mbere, akiuga ceceni ino ni ya bata makiria kuona Uganda niguo bururi uria uhuraga biacara nyingi na Kenya, na uguo kurika gwa ceceni iyo niguo kugacirithia biacara na wonjoria. Uganda is the biggest trading partner of Kenya. So it is not just a friendly country, it's not just a neighboring country, it is the biggest trading partner of Kenya. And therefore trade between Kenya and Uganda is extremely crucial for the government and the people of Kenya, because much of our regional trade is generated between the business interactions between ourselves and our brothers and sisters from Uganda. Ceceni ino itanyitwo kunina mihiga makiria ya kiwonjoria iria ahuri biacara na agendi makoretwo magitungana nayo makiuma bururi-ini umwe guthii uria ungi. Ceceni ino irakwo kwa unyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ, na wona yarĩka thengia ya wonjoria nĩ itanyitwo kũgacĩrithia ũiguano wa mũingĩ wa mabũrũri maya merĩ na ĩgũkuruhania waki wa barabara ya kilomita 45 kuma taũni-inĩ ya Kitale nginyagia taũni-inĩ ya Suam. This project is a joint project between the two countries, and there is what each country needs to do to have the project ready for commissioning. We are aware that the Ugandan side has made some good progress and are almost ready, and therefore we came also to assess on the Kenyan side what has been done and what remains to be done, so that we can prepare for the commissioning of the project by the two heads of state at an appropriate time to be announced, but hopefully very soon. O kahinda-inĩ kau Kindiki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ene kandarathi arĩa mahetwo waki wa tabarĩra cia bata cia thirikari, akiuga matigwĩtĩkĩrio gũthatia ciĩranĩro cia thirikari iria yerĩire mũingĩ wa bũrũri, na arĩa megwĩkururia wĩra-inĩ wao nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ujumbe wetu ni kwamba haitawezekana mwanakandarasi yoyote kupokea pesa za umma na kuchelewesha miradi ya serikali. Tutachukua hatua papo hapo, hakuna kungojea. Tutatamatisha miradi kama hiyo ama kandarasi kama hiyo, tutafute wanakandarasi wengine. So we'll be very merciless and ruthless. Kwa ihinda ahũri biacara makoretwo magĩteta kumana na gũcerithĩrio gwa gũthũrimwo na kũhĩtũkio kwa mĩrigo mĩhaka-inĩ ya Kenya na mabũrũri marĩa tũriganĩtie, ũndũ ũrĩa rĩu thirikari ĩhotorete kũnina kaimana nĩguo kũgacĩrithia mĩeke ya wonjoria na gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge Waki.